Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani water treatment plan, na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Tafariri ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. No mage kinye movia Negai rekwege tuwage turo Kia yongo roinesia romereriayo Gituro Yakuga hivenye wito Mweteo wito ga hivenye waku Amokera Ogo shio yo mwathi waku
Daneka maweko mare mawega makiaga uthogorera thasi yaku gongona yejino niegekeruta bigwire giagago gekinyanira nitondo wawendo wakuti wako keruta igogona remwerega berera kijeta motori moyo tenena tene uroge kumagio amokera obasio yo mwathi wako getoga kiwela kuri amuru newega we motu heri tenena tenene riori twari aku yotugi otafueragia mehine wewedo twekanagia ori kwinde nongehia akehomyo tugi waku kanawa ganua kyohomyo dhigu wegai weiganetiorio wiki wemuta borokorio tagathira mwihoko wadorere ciothe ciathe ndagutha aya mwathiure wa mwanya amokera ugocio yo mwathi wakwa gitoga kiawega kuri uria muru newega we motu heri tenena tenene riori twari aku Koronie deronyine gekeinake korode rohuje nige hujake twekete ruremerwa kwa mwathani botora wakwane tondo ni utoire mwathani wenewe ohoro ni mwega ukite kuri uri ukwite meyeine gotora rigatwika ritwarito mwathiwe tene urokigocagwo amukira ugocio yo mwathi wakwa gitoga kiawega kuri uria muru newega we motu heri tenena tenene riori twari aku Gaturume ka uthiku muthamaki wa riri we otare wanoga ni gwitwo utoraga wi Ngai witu mwihoko kigitio gitu na anja ya miturire itu umuthejeri uritha iria kigongona giaku kianaria gutire magongona mange maragia riria wanatumuka kwaria ngoro iria cinamite ikainamuka muthejeri uritha nakio kirigiriro kiria kianakua gikagia muoyo namo mahindi maria manahoererekera Jehova makagia na ugunyi wa kiugo giaku nacio ngoro cia andu aku ikaihurwo ni wega waku muthejeri uritha nitwagukaira na twaguthaitha nigetha ritwa riaku ritanio hamwe na ithuĩ Jehova nawe nitutuite muthabibu wa mugunda nakio kiria kiarugamite gatagati gaitu na ithe witu ugikieheria nigetha o mundu erehe mbere yaku Ngai na nigetha mundu wothe amukagire kiria warekereria ngoro-ini ciao na riu gaturume ka uthingi nitwagukoma kigongona-ini giki nigetha urekererie mihomo urekererie muoyo urekererie kirigiriro na urekererie anja na uhonio na umithio kuma giti-ini kionene na wandu aku makinyirwo ni wega waku nayo mihomo ya kiugo giaku kigie thiini wao naguo Jehova gikimera
kimereke no hotani na wira waku Jehova ugie ngoro-ini citu na kä å gä å gä kahinga kä rä a kä ugä te thä inä wa kå guå rä rio nä makahotana na wira wa tå nua twao na thakame ya gatå rå me yarie igå rå rä ao naguo hotani waku wonekane igå rå rä a mä tå rä re itå tå hå thä re ta indo ciaku cia wira hamwe na ndungata yaku Mwathani na weroreri na thikä rä ria itå Jehova å makinyä rie å guo twamahoera nä tondå Ngai witå nä wagä rä ire na nä tondå wä må tugi na nä wega-inä waku Ngai na wa må guo Jesu Kristo na wa Roho Mutheru wa Ngai nä kä o twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. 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 And amen. Thank you so much. Murari wa Barathi wa Thayo TV haria hothe uranyamukira uri ngatho nyingi ni gucagura kwirorera Barathi wa Thayo TV. We Kenya na ituri ciothe cia thi no haria hothe uratwirorera na mwari wa ithe wito ugwitwo wacha niangalia hapa urajirite ngeithia andu muno makiria no urajira ndimuhe pole akoragwe sister barata witu muno turumagirira muno kuria Spain akoragwo kuria Spain ya Siro etagwo Mary Wanjiro bakuria Spain ageithike muno makiria na nijui tondu ni murumiriri wa kanitha wa Catholic ni amware mahutetio muno tondu we akoragwo heanite utungata-ini ucio 100%. That's true. Akoragwo kuria Spain na koguo nijui ni iguthaine na muno makiria thi yothe haria arumiriri yothe ya Catholic o hamwe na thi yothe kwa jumla ni tondu wa gukua gwa Pope gukua kwa Baba Mutheru niguo yes na nijui no mnya atire kindu ke hinya ta kindu gitagwo witikio niguo na tondu mundu ambitwo na indo ithatu iria twiraga andu haha body soul and spirit witikio wingiraga thiini wa soul koguo gutigithukanio kwa mundu witikitie kana mugetikania ni kuri ruo na ni kuri itwende na ni kuri kimako Ngai arokihoreria ngoro cia andu othe a Katoliki na maigane na honia ngoro ciao niguo amen. So poleni sana anyway, karibu sana kuri mundu wothe uragitwirorera hwaini kana miaraho kana rucini kana utuku uyu kuringana na haria uragiturumirira uri aria mari kuria Italy mwana wa kana kuria Rome murathimwo muno makiria na karibuni sana yes ndakira na gukuona na mutungatiri twirigaine kiumia kiria kingi ugigitwa itwa ria kura no githie bio yes tinaoru na nikio ndoka umuthi niguo producer he matawe kira haha thutha tukahana ta tuko turi eru riu ameheria ndirariguo noni no ira nikoragwo ndi mwerwo ndwa Ngai ni mataa mothe matari makie koguo na Kenya kwina mbura nene gutiri riua mweke nyara ndi mwerwo muthenya ungi mutigecirie ni kuhingicika ini riu tukina uru na to tutiahunjirie last week gwira tuingire mwaka umwe kiugo-ini koguo ndirariha o biru igire nigetha tuhiuke kiugo-ini hatari gute time nigetha njoke nguhe mweke wa mbere ukigeithie andu igano na tondu njui ihinda riu no inene wiki igire ti nini koguo reke ndihe bill tugeithie andu igano na ndirona kina Elizana na mwana ari angi mothe makiri guku na Jackie Duncan na ikorwo kuria Mombasa na mutimugeithagia mwathie ni akinyiirie report iyo mutimugeithagia mwathie no mya no tanyonirie hari kuona mukoretwo Mombasa mahindo maiganona no mutimugeithagia kona ujira ni hari ri no tumugeithie ingi ni gukuhe namba okay hari angikorwo wale namba kwa amugire airport wow riu koguo akigeithike muno na thimu yothe iria turumagirira ikuria Mombasa ndio ni kuongemukiria ngeithika ira atari kuraya ndehe biru igire na ngwambiririe na Express Terrazzo Center tondu acio nio marugamirire tabarire eno nguririkania acio wira wao munene ni wikiri wa Terrazzo na turauga ni county ciothe 47 kungikorwo wina mwako rathie na mbere kuiko ni ureciria gwaka Kenya kana ni hindi urarikiriria mwako waku ni hindi uraingira finishing ni hindi urakoroga ni hindi urekira mafati kana ni hindi ureciria uri uguka Kenya ndigetha wake riu we wothe whether ni muci waku uraka wa guikara kana ni petrol station kana ni shukuru kana ni kiganda aria maraka go down ta kure kwa Modern Furniture Pacific aria maraka matuka
andå arä a maraka makanitha atungatĩri, andå arä a maraka apartment cia gũkomborithia, hostels, flat cia gũikara, andå arä a maraka mathibitarĩ, mĩkawa mĩnene, mabengi, SACCOs, mĩako yothe ĩrĩa ũraka nĩwona kũu stairs-inĩ kũrĩa flat roof igũrũ, common area, floor, kĩoro na bafu, gũkũ nja compound-inĩ, basement na parking, kũu guothe gwĩkagĩrwo terrazzo. Na rĩu tũraugire wona wabatara gwĩkĩrĩrwo terrazzo, none other than andå megwĩtwo Express Terrazzo Center mararuta wĩra ũcio na ũigĩrĩrĩki mũnene, makwendagĩria material, magacoka magakũrekomendera mabundi ya gũgwĩkĩra installation. No ũngĩkorwo na bundi waku matikũgiragia, bata nĩ ũtigĩrĩre nĩ wagũra material kũrĩa kwa Express Terrazzo Center, na ũngĩkĩenda mabundi mao makĩrĩ standby nĩguo makũrutĩre wĩra ũyũ harĩa hothe ũngĩenda. Ona ũngĩkorwo wĩ kũrĩa Samata, wow, kũrĩa na menye he Samata na he Samata. Samata. Samata rĩ nĩ ũrorete kũrĩa kũndũ gwĩtwo rĩrĩa Ramu. We? Kũndĩ ndaigua. Ndũrĩ wakũigua? Ndaigua mũno. Nĩ ndingĩkũgwetera ũmenye. Ũkwenda ũndũ. Gũkũ president aragwetaga pale gũthondekwo. Ya kuma Garissa. Ngawajia. Kono ti kũngĩ. Na ngwĩciria maramenyerera president witũ. Kũguo nĩkuo kũu. Ona ũngĩkorwo wĩ kũu nĩ tũgũka, na ũkorwo wĩ Garissa nĩ tũgũka, Wajir, Isiolo, korwo wĩ Turkana, korwo wĩ Malindi, korwo wĩ Taita Taveta, korwo wĩ kũrĩa Tana River, gũtirĩ handũ tũtaroka twĩ Express Terrazzo Center. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũhũra namba ici nĩgetha ũheo details, nĩgetha wambere tũtũme babundi moke moe measurements, macoke rĩu mambĩrĩrie kũruta wĩra immediately. Namba ya thimũ nĩ 0798333000, 0798333000. hũra namba ĩyo kana ũmaceere harĩa Eastern Bypass, nĩho nduka yao ĩrĩ nene mũno makĩria, ĩng'etheire bara handũ hetagwo Karũgũrũ, na wahĩtũka Kamakiza harĩa mbere 300 meters kuma RFH Hospital. 0798333000. Ndĩkĩrĩrie na kũrĩa mwena wa Konza na Kala Gardens. Konza nĩ project itũ ya ica ikuhĩ, na rĩrĩ tũtũmĩte CEO witũ nĩgetha oke amũgeithia, mũkinyĩrie ngeithia, mũrehere title deeds, ahungure matũra kũrĩa Houston. Ndĩrona kũrĩa na mũcemanio mũnene by the way kũrĩa Houston wa Gĩkũyũ. Nĩ maikara magĩtũnganaga, kũrĩa na kĩgomano kĩnene mũno makĩria, kĩrahutagia nginya maũndũ ma biacara na kĩ, na nĩ junior okĩte kuna ratũrũgamĩrĩra wega. Rĩu before imĩte Kenya nĩ atigĩte twarugũria project itarĩ na goro, na njokeria atumia ngatho. Nĩ atumia nĩ mũgegetie ngoro yakwa, tondũ nĩ mũgũrĩte mburoti cia Nakara Gardens na kwenda every other minute. Ona thaa ici marĩ friend wĩtagwo Joyce akora igĩrĩra igĩrĩ. Ũrĩa wĩigĩrĩire nini ngũcirie Konza thaa ici nĩ ũrĩa wĩigĩrĩire igĩrĩ. Acio angĩ nĩ ithatũ, inya, ithano. Thank you so much nĩ gũcagũra kũigithia na ithuĩ, na ngũkwĩra ũndũ ũmwe, Konza is a real deal, and very soon in the next 2 years ngũciria nĩ ndikanĩrwo nĩ KJ TV nĩ akiuga KAIST University rahingũrwo next month. President nĩguo akwa akĩmĩhe charter. Open University nĩ ahirwo charter last year, na ningĩ in the next 2 years things will change. CS wa mĩgũnda ndĩramerire rĩngĩ haha atĩ nĩ aroigire mũndũ wothe ũtara invest kana mũndũ wothe ũtakĩte mũgũnda-inĩ ũrĩa agũrire kũrĩa Sethe-inĩ aheo mĩaka ĩno akorwo atakĩte atunyũki, tondũ ũmenye kũrĩa nĩ lease. Rĩu thirikari yoiga nĩ gũtunyatwo nĩ lease. Koguo kũrĩa nĩ investor serious magũrĩte thĩinĩ, rĩu ũgĩke mĩtũkĩ. Nawe wĩ haha nja, make sure no waigithia. Nĩkĩ? Tondũ we wĩ nja nĩwe beneficiary, tondũ nĩ kuga in the next 2 years gũkuona maũndũ maingĩ mũno marekĩka kũu Konza. Na ndũkariganĩrwo Riara University nĩ yambĩrĩirie gwakwo gatagatĩ ka indo ingĩ iria irambĩrĩria gwakwo kũrĩa Konza. Rĩu ithuĩ haha nja about 4 kilometers nĩho twĩ na Nakara Gardens, area ni 50 by 100 in size. Nĩ twĩrĩgĩrĩire tũgekĩra bara na bacons, na tũrendia 495 peke yake, 495 only. Nĩ njũĩ ofa ya Easter nĩ tũraheanĩte 5%, na ofa ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũthira mandi. No mũndũ wothe kũgũrĩra tabarĩra-inĩ ĩno o mũthĩ nĩ ngwĩra Alfred amũhe ofa ĩyo ya 5%. Na ũmenye 5% ũrehererio 24 he mũndũ wa cash na installment 29. Koguo woka inbox ũmũthĩ between now na midnight cia Kenya nĩ ngũkũhe 5% iyo. So namba ya thimũ nĩ 0798008008, 0798008008. Ndaheana ĩyo nĩ ũndũ wa tũtiakorirwo live mũthenya wa Monday
koguo ndatua thiko ya mande da make umuthi nigetha mundu wothe wahitukirirwo ni ofeo muthenya wa umuthi ukoe muthenya wa mwisho kwamukira 5% offer geke mituki nigetha na details iringi ciothe ugubatara ciegie Konza City maundu mothe no ujurie kwatukira 0798008008 good mwathani akomia muno amen ya mukire ogoshi na atuhe mbura ya kirathimo no uri rakunikire ngari cia andu aingi ne rakuwa mutumia na kana na kuria karoho haijini ya ndiraigwa ndina wasiwasi tondu ndikane kuririkana mbura teno ya April niyo ya kuire andu mai mahiu ni ya kuire andu maithe ni manina mwaka na ma enewe ogra roiro ria twetagwo kahoha karo something karoho ka rora kuire rora ihuru muno ndakorete utai mai rora koleta matare rutari mai karo sijui karo hasijui rora ihurite nginya haria ngari paka wona na ni wega Ngai atuhe mbura ya kirathimo na tuthii na mbere kuhoera bururi witu ndamwiria ngoma ni akoragwo akigwatia maundu maingi muno thiini wa bururi wa Kenya kuma ni accident andu kuragana gikuo kia mai nigetha andu matikahote kuhoya riu ngoma rehaga confusion ya maundu macio na kuria gitiengera turi honoku no turatungatira Ngai thutha wa Eastmart supermarket na Ngai agagiko mwagiriru good no agithio ni Eliza na Rumoro Gladys Maina na Eliza ni atutete muno ngatigiria uga ati ni aratwetha ndimenya ora na makinya na no by the way akora wendere fa Uber Eliza ugikaga ndereba ni ndereba ugikombora gutware nginya Mombasa wow experience ihinda iraya Eliza katakiri ndereba ora ukuoga cunga na wega kaba cunga da gukobora thank you muno Gladys Maina Sarah Raymond Jane Moriongi so ni Jane Morungi hali CBD mundu gwitu Margaret Jogona S Jones na Nsemu mundu gwitu Tabitha Karaoke Shiro Maina Aboi wa Cameras mundu gwitu Phyllis Mushiri and of course Robert Kimani S Jones da kuona Sarah Bogwa thank you daughter of Zion asante sana mundu gwitu Susan Wahome na Blessed Lucy Monica na mundu gwitu Mutuota Shiro Ruth Kamau Lea Mukami Serena Pendo hamwe na Shiko Kafiria na Grace wa Galeo na Nina Ndamu na guko Alice wa Githije guko Beth Kateri ndakuona Grace wa Irimwe guko hamwe na Regina David show the memo show to God be the glory amen na Ngai witũ akĩmũrathime tukĩgana na inyuĩ kiugo kĩa muoyo yes wire Blessed Lucy atige kũmaka arangĩre andũ acio manyitĩtwo makaigwo kũu na akorwo na hinya kũrĩ andũ atwarĩirwo okay ngwĩciria kĩarenda mahoya maingĩ na ti ũru ebe ni arute wĩra na ndaketigĩre na ndakae kũmaka ndaketigĩre tondũ ndarĩ wika station yes ndarĩ wika station etekire ũrĩa kũhana kwa ihinda rĩrĩ Ngai witũ amũkĩre ũgoci ũmũthĩ twenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Vagabond spirit yes ngwĩrĩte Vagabond spirit producer njĩrĩiguĩte kiugo kĩu na maguka maitũ hĩndĩ ĩyo metanaga baga no rugeke turetana faga turoga Vagabond spirit na tungirora kindu gitagwo Vagabond spirit ni roho farodhi uria ukoraga na it is a spirit na ndungi mationa hata is a spirit na waigira thina wa mundu ndamenyaga ni andu mambagi kuria rais mundu ena thina kana ahoya Ngai muno ri akaria rais ona keniona ena thina ucio na nitukorwo scripture godo tuthomere kiugo kia mbere nigetha tuige foundation tondu twaya kwaga kuthoma scripture nyingi ututhomere thiini wa kiambiriria 4 kurutia mweri wa 12 nigetha tuone mundu wa mbere kuingirwo ni roho uyu na roho uyu wamuingiririe atia nigetha mundu wa Ngai no utindike kumenya kana we na roho ucio wa Vagabond spirit thiini wa muturire waku na nigetha kugie na rucio rwaku na nigetha ugie na anja ya ciuria wiuragia thiini wa muturire waku thiini wa kiambiriria 4 kurutia mweri wa 12 Kiambiriria 4 kurutia mweri wa 12 okay Genesis chapter number 4 from verse 12 Kiambiriria 12 ero igatiriri riria uri magari ndugacoka guguciarira maciaro maguo ugutuika mundu Genesis chapter 4 from verse 12 nio yeah okay
Rĩrĩa ũrĩmaga rĩ ndũgacoka gũgũciarĩra maciaro maguo ũgũtuĩka mũndũ ũtakindagĩria wa kũrũraga gũkũ thĩ. Iyo nĩtwo Vagabond. Nake Kaini akĩra Jehova atĩrĩrĩ, iherithia rĩakwa nĩ inene gũkĩra ũrĩa ingĩhota gwĩtiria. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ũranyingata kuma mũgũnda ũyũ na ndũrehithĩtwo ũthiũ waku. Ngũtuĩka mũndũ ũtakindagĩria wa kũrũra gũkũ thĩ na ũrĩa wothe ũkanyona nĩ akanjũraga. Ora ndo batari itwiro oya baba taikaira hare hajaji hare mbere ungithoma kiugo giki barothi ri undu uyu ni korokora wakora mundu witagwo Kain. Kain was a good man. Kiria mahitari na brother yake ni igongona riake kuregwo na igongona ria afirire gitikirwo. No riria okire tondu Vagabond kana roho wa wandering spirit wa kwaga gukinderia wa kurura roho cio nĩ ta kĩrumi tondũ ona Biblia yuga atĩrĩrĩ no anjikiria roho mũru mũno tondũ roho ũyũ wa kwaga gũkinderia na roho wa kũrũra rĩ ũgatũma andũ manjũrage na ũgatũma nduĩke kĩmene mbere ya andũ. Na no ndĩrenda gũteithia mũndũ wa Ngai tondũ no ũtuĩke kĩmene mbere ya andũ na ndũramenya no ũtuĩke kĩndũ gĩa kũnũhwo ũtekũmenya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Hĩndĩ ĩyo waigua Vagabond spirit yaingĩra thĩinĩ waku ndũmenyaga gũkũingĩra tondũ ti kĩndũ ũra experience ta maũndũ maya mangĩ. Ũramenya spirit ya delay ya kũnyita nĩ ũmenyaga na kwĩna delay. Spirit ya stagnation ĩnonaga mũtũrĩre waku no Vagabond ĩkorwo ĩhithanĩtie no wĩciri nĩ gwetha wagĩrĩru no wĩciri nĩ gwetha ũkinyanĩru no nĩ Vagabond spirit wĩnayo. Roho wa kũrũra kana he kiugo wa gweta mũno roho wa kũrũra na kĩhe kĩndũ kiugo ya gweta yagetaũra maita merĩ wega mũno. Hau Kaini arera mundu utakindagĩria na wa kũrũra gũkũ thĩ. So kiria nigetha umenye wĩna Vagabond spirit waga roho wa gũkinderia na roho wa gũkinderia barothi nĩ mũru tondũ nginya uremagwo ũkinderie nginya wĩ nyũmba wĩ ofu ũtũmaga uremwo nĩ gũkinderia nginya wĩra-inĩ kana ũkinderie mũtũrĩre-inĩ ĩtũmaga uremwo nginya nĩ gũkinderia kĩhiko. Nĩ wewe wahota kuga nĩ maroho makĩ no rĩngĩ wĩna kĩhiko gĩkĩ ũgathiĩ kĩhiko kĩngĩ tondũ roho ũyũ kĩrĩa wekaga ndũkũheaga ũhurũko. Koguo kĩrĩa wagaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ kĩndũ gĩtagwo rest ni pumziko katika ndani ya maisha yako. Na andũ aingĩ matirĩ mahota gũmenya atĩrĩrĩ monaga tarĩ mũtũrĩre wa kawaida no kũgeria ona ũngĩkorwo mũgĩkũyũ wothe handũ hothe no kũgeria baba ndĩreciria njanjia kawĩra gaka na karĩa arahingũrĩte hanini ya mweri ũmwe na gatinagacĩra kũu nĩ kũrũra. Thengiũ mũno thengiũ ũmũthĩ ũcio nĩ roho wa kũrũra tondũ ũrauga atĩrĩrĩ wahota gwĩciria nĩ rĩciria wĩna rĩega wahota gwĩciria nĩ kĩoneki wĩna kĩega wĩra ũyũ ũtanagĩa mĩri ugathama ũgathiĩ wĩra ũngĩ. Ngai ndakũhingũrithagia wĩra wa mweri ũmwe. Ngai ndakũhingũrithagia agũtue tarĩ mbirũri. Aca nderaga mũndũ ũngĩ ona corona rĩ ndiokire mweri ũmwe koguo kũrĩ andũ mendirie mask mĩaka 2-3. By the way ona corona thirĩte kũrĩ andũ mendagia mask tondũ wĩra ũyũ rĩ ũrabatara kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo rest. Ũragĩrĩra gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo pumziko ona thĩinĩ wa relationship barothi tondũ wa mbere wagweta ndũkagweta hau no wateng'era mũno ndoka biashara tigana relationship ndio wagweta nyuma ya mbere twera urageri go start of barothi in a business nĩtũroka ndio toka hakeri tugatho please kuna ironda already wĩna ironda nĩenda gũkwĩra barothi roho wa Vagabond rĩ no wage kũkũrana na ihenya tondũ ũkuona tarĩ all the part of life. Nĩ ũkĩiga biacara ũgacenjia ũkaiga ĩno ũgacenjia. I was talking with another lady friend of us araumĩte kũndũ gwĩtagwo gatũra kau nĩguo sijui Yugoslavia no he karĩtwo kahana ta nĩ Yugoslavia no akagwetete hĩndĩ ĩngĩ. So mwana wa ithe witũ ũcio aranjĩria atĩrĩrĩ oka gũkũ Kenya tondũ nĩ aigĩte biacara makĩria 10 ici na itira succeed tondũ ũmenya roho ũyũ no ũkũingĩre we kana no ũreherwo nĩ mũndũ tondũ ũyũ areheirwo nĩ sister yake na brother yake mamũũragĩra nĩ tũrĩithia ngũrũwe ciĩna kĩrĩa mũno agatũma mbeca cia ngũrũwe o hĩndĩ ĩno akerwo atĩ ngũrũwe nĩ cia gũithia mbei mendia ũguo tũhana mababaĩ nĩmo mararĩa mababaĩ ndĩraiguire stories mwana wa ithe witũ arehe mababaĩ lori igĩrĩ kĩrĩa airport maga mũgũri
ero atiriri amarute hau atware Mombatha rori ekira maguta cia thi Mombatha akinya Mwembe tayari gutie mundu waire ovakado mababai ambia kununga mababai magithuka brother ciake kimrehe ni twiki oguo ri tucenjie ona hena ovakado gutire na nyingi hindi iraumira na he ovakado iretio Bahrain na goko Saudi Arabia mari agite Mwembe tayari rori igiri agethire mwabamu kwa na utwara Bahrain roho wako ingira ndungikurana ndukunyitithanagia na riri na the right people roho wako ingira Vagabond spirit ndungikunyitithia mundu wina contract taru nona we ukawa na thayu ndereba waku ri no thimo akuragira ni atu acumuta ni atu aki ndai na thina no kwi mundu ndaike no ngari yake ni agurire ngari na ndoi wira rutaga ndoi kire yika he mundu njiri yake iraguthite mwaka paki ojire ta lori icio nyingi tu cikoci cia roni ri cia roni kai lori icio nyingi ikoci cia roni wacio na bara we ti ndoke na ma KDS ma KDT no nyingi cia roni no ni nyingi icoka rori thi humuke mwaka ne hala yoka kuhumuka umuthe ando tu mara pasta kuria na akoheaga horo wa muthuri mo onge ndigo kumugwatari tondu mwe arakombire ngari ni akanya tubesa hau turata horori ya mbere na ya keri na pick up na ki kabatangi agurire karia kanini tondu roho wa Vagabond watu akoingira thiini waku wethaga nginya matumbe maria ukomeriirie no wega tuge kihuruko tirori ate ikare mwaka omwe tari athiwa kio nikio kihuruko ni ngari ikaruta wira nginya ukamaiguira tha nona kihuruko baruthi ni ngari yaku ikaruta wira ukamaiguira tha ni nduka yaku ikagoro nginya ukaiguira aruti a wira tha ukona ya manode mongereire mushara kiu nikio gitagwo kihuruko tiko ikara muci kihuruko tiko paki ngari hau nje kihuruko tiko ikara oguo oko wina wira ni wira ukaruta nginya ukona wira no hingure sa nginya ukaga mathaa ma guthie holiday ukaga nginya mathaa maku we mwenyewe kiu nikio kihuruko ati nginya kwete kihuruko customer irara rai ukera andu nginya Easter twi wira twi kuirio tirathi nore ukera andu iganirai we ibuka December na nginya December ukahinga mweri 25 rucini nigetha uthie na ucoke rwaini tondu Boxing Day ni urenda kuhingura kiu nikio gitagwo kihuruko riu ni kuri andu maingirirwa ni this Vagabond in a business mundu nja wa bururi mundu guku Kenya na nginya mawira mari arutaga matire na kihuruko umenye opposite ya kihuruko ni kiagago nekiagago kugu mundu aturaga na kiagago muturo-ini wa utura wagagaga ndoe wige nduka general shop we ndoe wige maguta ma kuria ma guthimana na kamacini hiyo we ni iria ria ATM we tutui urakirongo nginya ururaga ukenyitaniria para ni wira uri kuingiga no thiri ukagesi wira uria wothe nduri na wira riri ati o papasite ano agithira muthuri uyu wa kuria Bangladesh so he kindu mundu arabatarana ne ta thuri aria mari aratakuona gukora makuga cuba cia mai bona pokesi basa nwanyita niragari had a Vagabond spirit. People are saying that you are okay, but you are doing na rest, doing na kihuruko ni kiagago we na kiagago thini wa muturire waku thini wa biashara ciaku iguru ya maundu mothe wikaga inline ti wira ti kuria wandikitwo ti biashara ti thoko ti undu wothe ureka ona ti kurithia kwa ng'ombe ati ndiroka Januari ge ukora wandikitwo kwendia irio cia ng'ombe December ngioka kuori kajira ku ndoimire ngithie ngiandikwo kwa mae ngiuma ngithie ngiandikwo gwa kwendia migate ngiuma ndendia iria na ndio gutigata ndio wira wa ucio no ho wagithagathago ni roho atera tukori to mucara wa mbere tuibite mbere ni kuri ndu mahana uguo kuri ndu matariagwo nginya mishara ona ndu ko wari hu mucara wa mbere rotiga kwira ndu gwitu ma agafu mahana uguo ndamaigwirire thora igwa ati ndanarihwo ni acoka kuria ndanarihwo ni ekate taruwe mwana withi wito njui ekundu gwa gatandatu na ndaninite mieri 3 gafu ne ndi arathire no gwa gatandatu mathi mare manona wa mbere ni mwena nyumba ra muregire wa ukuria kungi gacoco karia araroraga karauga ati ni aramurora uru aracenjio riu na njuriria ati rikare korogo ndiamira ti korogo he kindu kimwe mundu wa Ngai wagirire kumenya roho wa Vagabond uri nitakiagago wandering ni kurugura ni gukorwo nduri na kihuruko nduri na gikindirio nduri hando ngiuga atiriri ati ni kwage na kindu gitagwo establishment in a business
taru ungurora onyitaga garu ndia huthira ha studio no audio stick ta ihinda riu ri ni ukuona ina ki ina establishment no ungikora na roho wake agago the Vagabond spirit yenge kuingira wararaga ta mai meiro toini gutiri handu gorago ona ni waumire guku Kenya waka Kenya wacoka US wacoka Germany kana wacoka mabũrũri maria mangi ukoraga kawira karia urarutaga ni gathira ukambi kurora kundu guothe ugiethaga wira kuri ukona kabaro ka wiki imwe ugathii ukona kuri gathi ko ithano ugakorwo wina Vagabond spirit tondu ndikuheaga kihuruko ndikuheaga thayo thiini wa muturire waku ithuĩ tũgũkũ tukiuga we America ithuĩ tũgũkũ tukiuga we Dubai ithuĩ tũgũkũ tukiuga we kundu guothe no nduri na kindu gitagwo kihuruko thiini wa muturire waku tondu hindi ciothe Ngai ombite mundu age na kihuruko kana age na kuiganira nigetha akinyere for your establishment no rukiria ngoma hetaganaga nakio taru mundu uyu hatire mehia manene kaini gutire mehia manene ekire okay nake uragia murwa nyina no ni ihetiari da tumia one tameno ne Ngai ri ni igongona riake gwika atia ni kwa gwitikirika no na ke Ngai akimura from today the Vagabond spirit is together with you is wandering spirit kwaga kihuruko na kaini ndagire kihuruko nginya umuthi aturaga ururaga ndu aciari uria maruma ciana era tiga kurura ta kaini yani nginya mundu wothe no atwikire kimene no atwikire kindu gya kunyararika no atwikire kindu gitari bata no atwikire kindu gitari kiene no atwikire kindu gitangihokwo kana kirigiriro ni andu thiini wa muturire wako that's what the Vagabond spirit normally do yaingira thiini wa kihiko kana thiini wa marriage kana thiini wa relationship you never have peace in marriage. You have never peace in a relationship. Uthiaga ukoyana na mundu muthiaga handu hanini the marriage muranagia nginya kindu gitari na maguru muranagia nginya kindu thimu muranagia nginya mai muranagia nginya ant cafe oko ndora ant cafe yani indo itari na maguru indo itari na aja tondu ni roho ndirakwira urokuria ni wewe uiganire na Kamau peke yake wewe uiganire na Baruthi peke yake wewe uiganire na Ngaruiya peke yake wewe na roho wa kurura nginya tongirwo ni kanitha ate ni hindi ya kuraga sorotai wewe baba ukira nginya kauna kara junge no muteria goda banga yatara wega wakiro gwe mahoire ukaga cindwe munja karigo karia wewe ta cindwe ndu watara ukauga ate kaindari muguruku ngiana na arume ciothe mundu umwe arume atano arume anana arume 10 arume atatu ni wega kurwa maundu mamwe ona wafunja record thieri no ajita no ri when you have a Vagabond spirit tama kawina Vagabond spirit nginya mundu muthuri wako akoragwo na muikarite nake miaka 6 muikarite nake miaka 30 akambikuria riu uyu ri na ni nginya athuri kanitha nginya kaigwa athuri kanitha marugari mutumia akwa ngikuingihikia uguko na wega oku tuwe watiri tuwe hindi mundu ina Vagabond spirit nginya muthuri wako rigagwo mundu ni kindamwikire mutumia ni kindamwikire thiini wa muturire wako tondu gutire na rest thiini wa marriage gutire na kihuruko thiini wa relationship gutire na kihuruko thiini wa family thiini wa muturire wako na nikio kaini arerire Ngai akimwira no anjika uru ndire Ngai no ahiherithia riuru muno kwa jamurie ni kirumi no anuma kirumi kiuru muno tondu kuria guothe ndirituraga njororaga muico kabitha andu no kunjoraga makanjoraga it's like a judgment of death na ni horo na nginya ciana citu umuthi topic ya mothe ngwenda kuga inside of Kilimani itaroga Vagabond inside of Kilimani tondu okonu maundu maria marekeka Kilimani na Kirereshua na Ravington na Westland thiori madam Lucian ya gukwira makisimara mothe maturaga na mafori ukire gotohe murata witu wa DCI ngoma ni areka branch ni headquarter kana branch mundu wikirereshua na Kilimani na Ravington na Westland agiko kwina headquarter ya Ngoma Kenya matura maci agiko kwina headquarter ya Ngoma ni athamire Mombatha tigo gwo tuga ate Mombatha ni kwa headquarter ya Ngoma headquarter ya Ngoma oniarie Kirereshua Lavington weta watia Kilimani na kodogo gwo Westland gatura kauga ikarete uguo ora muthigari wa DCI arajiria ate ndugari na Riverside muthigari wa DCI arajiria ate atikagirire gwetwo Ngoma tupu atikagirire gwetwo Ngoma tupu ate arajirie twari nake muthenya wa Good Friday ni munene wa DCI ore twari nake ati kitu inafaa kuitwa Ngoma tupu shetani tupu twari nake ara Kenyatta akiji kitu inafaa kuitwa shetani tupu Gemuri niki akije wewe daktari ni shetani headquarter akishuka Kenya anashuka Kilimani Kirereshua Ravington na Riverside
na kule nini Western truly guku andu roho warikia kurekererio wethi urona mitugo ria ruta guku I know the wickedness aya to group makona tu nginya to WhatsApp nginya group cia WhatsApp na cia waganu na waganu we magigi na maundu me magigi nigetha ritwa ria rietagwa Kilimani Mams riumeri rietitwo Kilimani neki ora dio that is the reason urie kwa Kilimani Kilimani Mams and Dads why Kilimani Kilimani mayeta kuga Githurai Mams and Dads neki kana thika ungenda kumenya mawaganu ma Kenya the Kilimani police station na Kileresho police station ni kuiguaga maundu tari waigua thino he mo ndathi tekereresho police station agwo ndoria madam Russe ngimoria kuyurite kiria meta Eritrea mayurite nginya makaga kwa guikara bayirite ku nja no kuria marari. So the wickedness, the vagabond spirit, the vagabond spirit yengira thini wa muture waku, thini wa marriage, thini wa relationship. Na niwe gohoere nginya ciana ciaku. Tondu ciana ciaku hota gwiciria ne korogwo ciarogirwo na ti korogwo ciarogirwo. Wahota gwiciria ciana andu aria moragia ciana ciaku nio mena thina. No ni ciana ciaku ciingirwo ne vagabond spirit. Mamanyitanaga na mundurume, makambania wega, mambia kuingira thini wa vision ya kuhikania kana kuona aciari ona ni magwitikiria mone aciari no hindi ya twika tegutwika establish makauga rwimbo rurerwo guku thi gutire handu hake hagwikara gutire kihuruko kicio mundu aigite rwimbo ruru when the vagabond spirit faruthi operate na kwaje ironyita airitu miritu cio agira coka kuingira tondu yendaga atiriri yoka ya gwikira roho wa kurura yaba guka ikakuima list ukona atiriri mundu no tutirateithania rekethi kwi mundu rume urio ungi ugugathie na hindi ireka uguo ri ni rakuingiria thini wa soul tie so riweri uradiuna soul tie na ni vagabond ireka ati irakugia thini wa muture waku nicio ciahingurire murango tondu kiagago giki ri kiagago giki rakuhingurira mirango gigakuongerera soul tie koguo ni uragaga ni urahingurira mirango ukongerera soul tie ukongerera magongona no gatige wi mundu frustrated nunye kwaje wanyita na kimundu kirani na roho wa riri wahumana na maundu maingi gatugira kigongona nginya ukayuragia eno ni direka maundu maya no ni direka masturbation na direkaga no ni direka maundu maya de amisi tena digira watchile pornography tondu ni transferring of spirit the vagabond yahingura murango yarekia kuhingura murango ri wambia kurura yarehe soul tie yarehe covenant yarehe altars yarehe maroho mangi na magongona mangi utarari na mombere so mundu wa Ngai ukaga kihuruko ukaga thayo ukagia na githagathago thini wa muturire waku na ni ndenda gukore mundu wa Ngai ndukana oe Ngai gutikana kinya handu roho wa vagabond ndukanaingira thini wa muturire waku na namenya niguo wanyitire mbere ya Israeli we ni uri wathie henya urenda guturehera documentary na ngwiciri ni wonire we ruria wanyira Amerika na jirada cio morurie we rucio 40 years miaka 40 we wabatire Sinai amwe makiraga kwa bata take ni nginya Kadesh Barnea Kadesh Barnea by the way kai we bani Kadesh Barnea Kadesh ndiramionire ngai twathire nginya Kadesh Barnea no njire faruthi atiriri we ugithi Kadesh wathire na ngari andu aria wathiite nao tondu watukuite guku timu nene ri twamatigire Hanging Church twamatigire St. Lilia makiuga matikwa bataki St. Catherine Dr. Ngaruiya ore yuragia kiuga renda kwa batana ngame na ngamira tondu twambatire no nyandu tamere ore fareo ri mundu athiaga haha ugacoka haria umire ugathie haha ugacoka haria umire nginya ukayukirwo korwo wina kindu gia kuruga ri no kuruga na ya andu nginya ngamira igaga guthie so unjire andu acio ri kana matire na kihoto gia kuruma Musa gia gutetia Musa mari na kihoto ndio umenye twathire thaa ita cio tuko riria kwina heho mutingithie muthenya na riua mutingithie muthenya no mundu athiginaga ekirite majaketi thabote na tondu urathithina kuri urambata kwina ici uramikinya uguo ati unginyoroka toko ya thigara agire ukahuga uraza muthigara ndu na choice tu ni ukinyotire mundu ranjiririe wala ndio atuthikiririe te baruthi bora ure baruthi atiriri ndakana tu ndio ya thigara mundu wothe wana Egypt akanywa kahwa kau ndio thigara mundu wothe wana Egypt thigara ni anyuite
Ndio mwana wa ithe tweta wa boya ranjirie anjire kengwira mutungatiri tondu tutionanire mwokire guku Egypt. By the way kuna wa boyeri ura twatungania nake kuri Egypt okay ura twahagira hara mukawa-ini na he ungiranjirie atiriri Pastor Ngaruiya ndigwire ukiuga ndu wanyua thigara ndamena ndie ndanyua anja wira baruthi mundu wothe wanyuire kahua gakwa mbata hari iguru na munyu ona ngucie mwakunde maigua karanunga thigara hano ndenda gukwira baruthi atiriri andu acio mororire wero icio miaka 40 Gaino werehia kimera atiriri mumesunguka katika Kadesh Barnea for so long. Ungithoma mundu wa Ngai wa Deuteronomy chapter 1 na uthome Deuteronomy chapter 2 nginya he hindi mathiurukia kirima gia Seira Ngai yuka kimera nowi mumesunguka hu mulima for so long na baruthi kuri andu mathiurukite kirima kia family magathiuruka kirima kia relationship kia mathina kia ruo kia mawira thini wa miturire yao na ri ni ihoya riakwa mundu wa Ngai when you are dealing with the vagabond spirit wirore muno kingira thini wa relationship kana thini wa marriage no ingire na nikorona mundu akiwa ndina miaka yothe ndie bata wa kihiko ana ndika mwana ibaide gitongo warehira wahonjaga harastia but 2022 ura waugire we doi sama wa kihiko niki na ukimuri kiuria kiani kirito muno tondu amuriria atiriri na tuotua na tutumire koko undu sama wa kihiko Mwanyita augire we doi on a doi what is the taste of marriage na kihiko ino miaka 10 bethe kugia ciana ti kumenya cama wa kihiko asha kugia ciana ti cama wa kihiko tariu toto ni thio gakora cukura na mwana ari ni kuga nete cama wa kihiko hapana that is it akoje he murada kari hari aruirwa gwa ndimuteithĩtie aracoka aroraga kahĩka igano aragaita ndakaririe sorry niko kuhikari ya ndakari muno ko ati tondu karamugiria korora so na abegire mamoe tondu kamuka ukigira na stage ati kamuka kendagia chips ha muritu ciarakoragwo hau na ngithia au ngiuga aheagwo chips o muthenya no ndacokire gũthithia harĩa nĩguo mahũrĩire thimũ akĩnjĩra ũyũ rĩ nĩ oraga mwana the vagabond spirit ĩkaga atĩrĩrĩ baruthi ya kũnyita thĩinĩ wa kĩhiko kana marriage you have never experienced the love of marriage ithuĩ nĩ ithuĩ tuonaga nĩ mwendanĩte but watuka ũragia rĩu rĩ ndainoka kũ kana mũtumia aingĩra nyũmba akoria kaĩ ndahĩtĩirie kana mũirĩtu ũrenda kũhika nĩgetha ngoma ici cikũingĩri maroho maingĩ irehaga kĩndũ gĩtagwo vagabond spirit rĩu reke ngũrehe ya ndini religious ĩrĩa ingĩra mũndũ kanitha-inĩ ni kuri vagabond ya kanitha-inĩ vagabond spirit ndũria andũ igana waulize wewe nginya mũndũ araigua mũthĩ ndiaigua gũthikanĩra ndathi gũthi na kanitha na gũkũ ona mũndũ kana marindi mavueni oigua kiuga na kũrĩa arathiĩ rĩ ndoĩkaine nginya ũkaigua mũndũ auga my spiritual father is TD Joshua Rukau wayo andũ kũrĩa South Africa na mamenya nĩ ngatirwo South Africa ana ũkĩra mũthia ũcio wĩra gake njĩra thoma gwaka kandi ora ndio ndio kando deliverance that's day mutumia mwaumĩrire hau akiuga atĩrĩ niĩ ndĩrathoma gwaka kandi no ndinona njai no ndiakiuga rĩu nĩguo ndamũragia atĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ na wĩtĩki Ngai nĩ mwĩhokeku ndio nio okĩte ũgũra video itu ya kanitha okĩre na passport thutha wa kũmũhoera and I thank God for the greatness of God and the goodness of God na nĩ ngwĩra andũ a Ngai nginya ũkagĩa kĩhurũko no agĩrĩire gũkorwo na kĩhurũko baruthi gĩa kanitha mũndũ wothe ũtarĩ kĩhurũko gĩa kanitha atĩ gũtirĩ kanitha ũngĩta my church no na nginya andũ arĩa me mũrĩmo nĩ thia ya kui nĩ thia ndathaitha nginya andũ arĩa me mũrĩmo kando na hau ũkorwo na kanitha wanyu wa Kenya ndagũthaitha ũkorwo na kanitha wanyu wa Kenya ndũkarehwo nĩ jeshi cia Amerika arabu wage mũndũ wa gũgũthika no mũndũ nĩũnyitana ũgĩra ndauga mũndũ agakwĩra nja wa bũrũri akaga mũndũ wa kũmũthika ndagũthaitha ũkorwo na kĩhurũko ũkorwo na kanitha wa Kenya na kanitha wa nakũrĩ tondũ east or west home is the best east or west home is the best east or west home is the best west no ni hĩndĩ wa ndwarĩtio hiki kana andũ ũrĩa warĩ wa mweri 27 December na iguĩra thuri acio makiuga atĩ nĩ tũrenda ũyũ nĩ okire na gĩaka kanitha na tũrĩ haha gĩtwĩra thiĩ gũthondeka ti athi kugura TV ya kanitha uria producer kana ya kanitha wa gicagi nega uria producer hii ni uri kanitha wa gicagi au kwira thoma kwa riri ko okuria rithoma ni thoma kwa manyuru ni thoma kwa archbishop ni thoma kwao ndohoyo ni ogro nginya Ngai nĩekeranĩire mawatho thĩinĩ wa ibuku rĩa Deuteronomy chapter 12 from verse 12
mundu wa Ngai roho yu ngikuingira ndumenya ni kuraingira ro mahoya ni maroho uigua he kundu kurari ho giathi ona ndui no papa waku wa kiroho ona ndui papa waku wa kiroho roho cio wakunyita riu waga kindu gitagwo spiritual hedge na spiritual cover so twina honoki ingi muno matari na ruiriko na matari na cover ya kiroho hawana spiritual hedge ungira thini wa Genesis Job mweri gayaroria shaitani atia shaitani umako elisana rumorotika bara na nwagithio ni DCI witu muigai nwagithio ni DCI witu ule wetwo Mr. Muigai ndagitheka muno ya ari okore gitengera no aratuhurira na ngai amurathi mari maruta wira mwega muno kore gitengera DCI that's good na Mr. Muigai tukaithiria DCI yothe akitengera na ni afata muno so jugi atirire faruthi no agirire gukorwo na riri na gikinderio gya kanitha ni kuri Job chapter 1:4-6 ngai akiuria shaitani atiriri shaitani umako akiuma nyuma kurandaranda guku na kuria thi akiuria ni ngai atiriri no na ndungata yakwa Jehokeku tau taifu shaitani augire atia ndogire ikarasha augire ureciria agwitigirite uguo tu ni tondu ni umurigiceirie ciana ciake mburi ciake ng'ondu ciake igura wa moko make indo ciake ciothe so no wagirire gukorwo na kihuroko gya kanitha ati uma ruraya ni uroko kauga ndathi kanitha wakwa wa gicagi wi kuria ruraya rita riu twarire kuria na Alice wa Githinji na muthuri wake etagwo Pastor Marco twari kuria na mundu witwa Freshia na muthuri wake wetagwo Bridge no anyita dukoria ni ukoraga Rose wa Sam mathomaga PCA koda hunjirie kwa Pastor Mashari angehunjia kuria Boston mwena uri ungi ni wega ukorwo na kanitha wa kuria na ukorwo na kanitha nigetha ukorwo na kindu gitagwo ruirigo no wagia na Vagabond spirit wagaga indo igiri spiritual hedge and spiritual cover kumo matuo moka no nginya mari kwa attack mirimo yoka no nginya ire kwa attack mabara ciothe cioka ari no nginya ire kwa attack na kana bara cioka tikuga ati wina ruirigo bara itingioka no cioka ari ni cikoraga wina ruirigo rwa kiroho thoma Isaia 5 kuruta mwari wemwe no atothomeire hindi ingi tuthomeire wetu atiriri ni nguinira mwendo wakwa rwimbo rweru na ngumuinira rwimbo rwega ndimwire atiriri ni nda muruta niwe mugondo wakwa wa mithabibu ni ndaurutira wira wothe ni ndeheria cong'i ni ndeheria migua ni ndeheria mahiga ni ndeheria indo ciothe ndacoka ndawirigera na ndawenjera mai ndacoka ri ngikora nduri na maciaro ngai akauga atiriri akauga atiriri bare Israeli twikai aira gatagati kando yakwa bare Israeli na Juda niki ngwika kuri andu aya no njeherie ruigo muhunjia kana kanitha ukoyaga kindu kiritagwo ruirigo na spiritual cover na nikyo nginya ugika uhiki wa kanitha no nginya urio urekera kanitha uriku na muhunjia ucio urakunyitithania nu na niturenda marua make marego guku kwa attorney general nigetha kugie na kiungiriki iguru ya muturire wako riu ngingirwo ni Vagabond spirit Sunday no igoka kande ire ngiye kwa rukau nginya waso akija South Africa ngo wiragwo ni ari ukiri mundu ari muoyo akiingatwo ni thirikari ya America ya South Africa aikarako UK by the way damoni UK tugareta ko street ni kondo bya ruka wa thambeire ukirikio ko wekwati Bi Joshua ugathio kwa Nigeria wa Pastor Suleiman nginya ko this is my spiritual father ekegwire that is not your spiritual father ekegwire the spiritual father is somebody who you talk with him you share with him he pray for you you have a encounter ni mundu kuheta cover yes thank you muno ni mundu kuheta cover ni aragutambura ni arakurithia kiroho ni arakumenya kejuke murata wakwa turai na keira ajirire ataithaga buruburu athoma na Robi Chapo taisia jana Nairobi full gospel ni arajoria tiri tajira atiriri mundu aguno gutaithiko Faruthi tajokeria nigetha gucokeria kiuria gike Faruthi buri athikiririe tururi ndirathekire reke twarie muthi no athi kwa Buda no aria samacira ki na mboco no athi haka mugure wa kona no aria nyama na chipsi no una haria endosi no aria nyama na matumbo urikinya haria kama axis no aria ki githeri na noe niki ukomenya giguthukiire ata akirugo guthe raithi kumenya urota ugukitwika ugukigera kocia kiroho kocia kiroho tonduriri nduri na spiritual balance diet negwa na ni wega ukorwo na mutungatiri
wage Vagabond spirit ungie gukindiria ugatiriri mahali imefika nimetulia katika mwili wa Kristo. Hii ndio nimefanya kanisa yangu, huyu ndio nimefanya mchungaji wangu, atakuwa responsible of whatever I do, responsible of everything that I do, responsible of whatever I plan to do in this world. Riu kirikio ndoingi magirire korora thiini wa miturire yao wathani ngai agocio. So mundu wa ngai ni kuri Vagabond baruthi ya kanitha kajoka Vagabond yengi ni Vagabond ya kindu gitagwo friendship. Kaiguro ndumenya ka wa bratoriku. You understand? Nginya ndumenyaga tuthomere kigo giki thiini wa riri baruthi tuthomere thiini wa Jeremia 9 turutirie mu nigetha mandu manyite tutanakinya hau inya nigetha mundu wa ngai umuthi umenye thiini wa muturire waku. Biblia yuga thiini wa proverb, keep the friends of your father. Niki Biblia yuga uguo uige arata a thoguo. Ndikano ya urikio kiu iwe Biblia ngai no arauga ati taiga kirira na indo sarama ni uraria ati iga arata a thoguo tuma ndugu na wigira arata a thoguo thiini wa muturire waku. Thomera hau Jeremiah chapter 9 from verse 1. Hiwe kwa Jeremiah arauga atiriri korwo ndi mathagu ta ndutura ingĩũmbũka ndore ki ithono-inĩ cia andũ arĩa matarĩ ahiũrania ingĩũmbũka njikarage werũ-inĩ kũndũ gũtarĩ na ahiũrania. Tuthomere kiugo kiu thimo cigana Thaburi Jeremia sorry tuthomere Jeremia 9 kurutia mũhari wa 1 9 verse 1. Na arĩ korwo mũtwe wakwa nĩ itherũkĩro rĩa maĩ namo maitho makwa nĩ gĩthima kĩa maithori ingĩrĩraga mũthenya na ũtukũ ngĩrĩra andũ akwa kana ngĩrĩrĩra andũ akwa arĩa moragĩtwo. Na arĩ korwo ndĩ na nyũmba ya kũrarĩrĩrwo nĩ agendi kũu werũ-inĩ nĩgetha ndige andũ akwa thiĩ ndĩmeherere nĩ ũndũ wothe nĩ itharia othe nĩ gĩkundi kĩa andũ matangĩhokeka. Mahacaga nĩmĩ ciao magacitua o ta ũta wa gũikia ndeto cia maheni. Ũhotani ũrĩa marĩ naguo bũrũri-inĩ ndumanĩte na ũhoro wa ma. Moimaga rĩhia-inĩ rĩmwe magatonya rĩhia-inĩ rĩngĩ na matinjũĩ. Ũguo nĩguo Jehova aroiga. Ya mũndũ aretwo rĩrĩ na nĩ ora aretwo Kakai kana aretwo Karaking aina rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo atĩ korwo ndĩ mathagu-inĩ ta ndutura ingĩũmbũka ngurũkage werũ-inĩ thiage ngĩng'ung'uaga ngĩcayaga gĩthũnũ-inĩ kagendi matarĩ ahiũrania. Rĩu athoma nĩkĩ kĩratũma Jeremia auge ũguo? Ta tuthomere mũhari wa 4 hau atuthomera. Mwĩhũgei aratanyu mũndũ ndakehoke mũrũ wa nyina nĩgũkorwo mũrũ wa nyina na mũndũ nĩ mũhenania tondũ mũrũ wa nyina na mũndũ nĩ mũhenania na mũrata wa mũndũ nĩ mũcambania. Kĩrĩa kĩo ndĩrenda mũnyite ũndũ wa Ngai. Vagabond spirit of friendship. Nĩ wagĩrĩire ku maintain a friend, mũndũ mũrathi nake na kĩoneki, mũndũ mũraumĩrania nake, mũndũ mũrakinyũkania nake, mũndũ mũratwarana. No rĩu twana tũnini ndakũmena no twera naga ndakomena ndukanjarĩrie ugicoka tugakora wĩna mũrata rĩrĩ na gũkũretwo Jokobino no anyita mũtũrĩre waku ugatũra na ruo ugatũra na maithori. Mũthũngũ ũngiuga atĩrĩrĩ, show me your friend and I'll tell you whom you are. Na ndiko njiguaga mũngĩhĩtania na mũrata waku, sit down, sort out the issue, sort out the matter, but ti andũ othe arata nĩguo Biblia yatwĩra. So roho wako nyita ugate nimepata rafiki mwingine wewe mwiritu wako wa shukuru ule nataka ile tukala murage tata masha kana kale tote kaleko aka ile tu ndonakona ya TikTok no igwetha kadiga iyo kolari iyo kana kolari last week kediru 3 kana 16 years mathi outing na aratari agi nginya kale rokaine katare nguo. I think dikane ko kana committed suicide kana mamu ahora committed suicide, I don't know. Andũ ne mori mena andũ aingĩ mũno maramenya. Hekiuga tũrerwo tũthome nĩ gĩcokerirwo mũno ita tũthomere Matthew 23 from verse 9. Na nigetha andũ a Ngai tũhote gũkũrana, andũ a Ngai tũhote kũmenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mĩtũrĩre itũ. 23 nĩ ndamenya kiugo kĩrĩa maroria we mathomere nigetha ndĩmatarĩrie ndiramenya ũrĩa marenda kũmenya.
kae muri na haroi inyu arutani a watho na farisai hinga ici mwakagira nabii mbirira na mukagemia mbirira ciari athingu mugacoka mukoiga atiriri tungiari muoyo hindi ya maithe maitu ri tungiagwataniire nao guita thakame ya nabii ni undu ucio mukaruta uira wa ati inyue muri njiaro cia aria moragire anabii ni undu ucio ri kiyuririai kana kiyuririai kigeri kia mehia ma maithe manyu ma tene yaba kuga mugemagia ki ungithoma thutha rauga atiriri Jesu no kamera akemerie afarisai mokaga megemetie no thiini maretwo ne mehingitira matiahingaga nio mathia makoerega manini cia njira Jesu akimera mahana mbirira iria gemagio na iguru no thiini ikuete obuthu o thiini ni thuku na ni ndera andu Ngai amuteithie ko overcome the vagabond spirit thiini wa muturire wa tondu vagabond spirit guciria faruthi ni tukete na karugando ka kindu miaka 8 almost 8 years 8 years kumari twambaniri na karugando nginya ka media is almost 8 years na ni mundu ugaga atiriri there is something ya kwamba heke ndugumenyera na heke ndugutuza thiini wa muturire wako na thiini wa maundu-ini maria mothe ndireka thiini wa muturire kugo hindi ciothe ona thiini wa kanitha ndukanaingirwo ni maroho makurura makanitha mwathani ngiya wosh ati tungikuria pastor waku ni uriku ona ndimenyaga no ndugatagwo ni atano no taruri ndionire mundu ungi arathire marwa arabataraga ma US na no nginya mangira-cainirwo ni mutungatiri ni marokire ndiamuria atiriri ndiamuria ke nguteithie ni ngugucainira no atiriri ona maya makiria wing to fly makiria ma equity ucainagirwo ni cifo na mwarimu na mucumwo mutungatiri ndio amwe ndamerire atiriri tutirahenania okay ni ndienda uteithike no ru ngwandika atia mwana waku ndimoi ni ndikoi ni kwirorwo Dr. Ngaruiya ni aritha tutikuhenania we ni sainira ni ngwicika ni ndiriokaga ndio arakwira tondu agakwira ikenda ngoro ya mundu mutungatiri acha kajiguitheke acha tiga gukona vagabond spirit because the vagabond spirit it is very bad eko ichuru muno na hindi yaingira thiini wa mundu ndumenyaga muthenya maikirire my cousin ungi arikiririe kwa momutagate ko yarori undu nginya ngimwira wathirori undu akinjira riu ona twego kuna ngari cia forward madi tuna ngari cia forward cia kaya kwa na stage kwa stage ya ruri wa muria ri he social mani nake wa hari ya macinani akundio nyamo yake no kuhora horire ni agikuire so ruri ndamuriria atiri fiu ukaiguga ha ndugameire na ni ndera mundu wa Ngai aguteithie kundiri na kindu gitagwo vagabond spirit roho cionge wa vagabond spirit naigua ni kwega muno na Ngai amukire goci ndeke maundu manene so ngwenda kuga atiriri ni ngwenda kwaria horo wa vagabond spirit iria rogamaga thiini wa kindu gitagwo wagagu wa kuramata kiugo kiu gia kuramata na nikio ngutigana andu aya Ngai andu aingi matiri uhoti wa kuramata ungitua kumataurira ungimataurira ati kuramata ri nita indo kunyita moko nita igiwa ati nita kwina maciaro nita tugi interpret ati kuramata nakio gae kuona ne kelito muno okay nitatire faruthi no arehera mutumia ng'ombe mwe akamira mata takumenyerera ni takagia na tushauta tutano ukahingura mutumia kawira kanini ka mutumia kahingura kawira gagaciara niko kuramata tagwikirira undu nitagwikirira undu ugakorwo ni kwina umithio ni kuri andu matwai kuramata faruthi ati no ngimunengera 5,000 tha ici mbeca itinyitaga moko igua kara kinga vagabond sounds like faga by the way kara king wewe bale era se uri tali faga na ndema ndo hiti and Jogu, God bless you so much
mena Nairobi updated marauga atiriri aya andu ere mena anja kuramata umwe arauga atiri ni hoti wa gutungata uyu ngi akagwa ni gutumberia no ngi akagwa ni kumenyerera na kero ngi wambu wa kamira sa akagwa ni guthingata. Thank you. No kina ciugo nyingi muno kiugo kiu turauga kuramata andu mamenye kina ciugo nyingi na indo na kero ngi akagwa ni kunacha yani kina ciugo nyingi muno ruri he mundu utahotaga kuramata utahotaga gutheremia guthingata ni kumenyerera kana gutumberia ni maremagwo ni kuramata mwanyita kuramata kwi hinya wego thukuma na nima ucio andika no ucio andika ciugo icio ni Regina David tondu guthukuma ni uthukumaga no kuramata ukaremu wira ni urutaga no kuramata ukaremu ni ukaigwa mundu ndahotaga kurumia ndahotaga gutheremia ndahotaga nitaguo taigwa arendo mauga ati ni kuri kera gya gukomereria nguku ni ndara gore mabikomereria na kera gya kuhanda na kera gya kuhanda atarumba mianjira ati mamiuga atiriri na majita shifo hindio andu batikakijitaga shifo na miguka kwa shifo yani uyu na shifo menye wewe wa guita bebe na mboco icio haria ndaita no iguciara ruma minego ndo nata ndirarutithia wira murito tondu ni ndathia na bembe na mboco uguo ngeikagia uguo so hani ode amuthaitha andu ngai aromwehereria roho wa Vagabond mugie na kindu gya kuramata nigetha muone maciaro na umithio na anja ya undu ria mwikaga roho uyu rohoto thiini wa ritwa ria Jesu na ni twa ukoma toria ngai aturaga muoyo andu aya ngai makugia na gikinderi andu aya ngai makugia na thayu andu aya ngai makugia na hinya thiini wa Kristo Jesu nikore ta mundu wanyandikira unaona mundu wanyandikira WhatsApp ajira aturite atungatite matuko make mothe na wagethio ne boss ready ugoto SC Jones no eta boss ready arauga ne gutungata no ngwenda kuga atiriri thini wa kuramata ndio ngire tukarora ciugo gikira kuramata na njira nene ndamutigira ciugo ici kwi ngai aromwehereria roho uyu muri abata muno maitho-ini ma ngai na undu uyu ndio ngai araheaga this message is all about andu ingine methineku ni undu wa Vagabond spirit o marona tari korogo marona na nikio marahoera undu uyu ndurathira makahoera maundu maya matiracenjia tondu it is a spirit and that spirit known as Vagabond spirit ni tungiathoma scripture nyingi no kaba uguo twamuthomithia ciugo ici nigetha kugie na anja na kugie na umithio reke tuhoe nigetha ngai witu akinyanirie wega wake no tugiwa ritwa reke thiini wa Kristo Jesu. Itwa mwathani witu Jesu Kristo ni twagutia na twagucokeria ngatho muthamaki wa riri we utari wanoga ni gwitwo we uturaga wi mutheru we uturaga wina miriro ni ngiri na ngiri ni ndagutia ni ndakwambararia ni ndakugosha turenda guka gukirira roho uyu wa Vagabond spirit uyu utumite tutigakorwo na gikinderio ni twa ukuma ni twa urega ni twa wananga ni twa urunja thiini wa ritwa ria Jesu roho uyu wanyitiria aciari aitu makiremwo ni gukinderia handu hamwe uyu watunyitire ukinyita aria tuciaranirwo nao ugitukinyirira riu urorete kwi njiarwa citu ciana citu itire na kihuruko ni twarega spirit ino twarie thiini wa Jeremia mwakurucia mwari wa 10 haria Biblia yuga see ye today I appointed you over the nation over the kingdom to uproot, to destroy, to break down and to overthrow and to plant. Twaria mahinya maya matire na kiene ni twamananga ni twamathukangia ni twamatuanga ni twahoya roho wa kuramata thiini wa ritwa ria Jesu ni tukuona umithio ni tukuona matunda ni tukuona maciaro ma wira wa moko maitu thiini wa ritwa ria Jesu ona horo wa matua ma kanitha ona horo wa family ona horo wa relationship my father ona horo wa mawira ni twahoya kuingia thiini wa kihuruko toria ngai uturaga muoyo ni twarega roho wa githagathago ni twakuma roho wa githagathago ni twakuma roho wa kurura ni twakuma roho wa guthiuruka handu hamwe ngai ukira ciana cia Israeli thiini wa Deuteronomy chapter 2 from verse 1 mumesumbuka mlima huu for many years now you must break forth. I'm here to decree and to declare it is a time to break forth thiini wa ritwa ria Jesu ndaria ni ihinda ria ku break forth to your marriage, to your destiny, to your career, to your future, to your greatness, to the purpose
purpose of God, to the will of God, to the calling of God. I decree the time has come to break forth. I release the grace to break forth in the name of Jesus. No more stagnation. No more timing in one position. No more delay. No more wilderness. Todo marohoma ya mothe mare hagwo ni vagabond spirit. Niwe tumaga andu makoro na spirit ya delay. Niwe kwa andu makoro na stagnation, procrastination. Na niwe tumaga andu mature handu hamwe makagotwika kiria Ngai atumire. No ni ndarekereria tugi na ni ndarekereria grace ya Ngai kuma mothi roho uyu nduri na kene iguru ya mitore yanyu. Amukira ihotani wa Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na roho mutheru wa Ngai nikio twahoya na twashokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much. Mwereri wa Farodhi wa Thayo TV haria hothe uranyamukira uri ngatho nyingi muno muno makiria. Thank you so much kuri ari yothe kina Terekim, kina Shiro Maina, asanteni sana. Elizana Mothe, Giorgina David, asante sana. Thank you muno Irene James, Waboi wa Kamira, thank you muno Jackie Duncan, Kara King, Daughter of Zion, Modogo Tondi Korazmo Gai, Nairobi Updates Kenya, and Jogu. Thank you so much Team Hotons. Modogo to Blessed Joyce, thank you muno makiria. Asante sana kuri ariyo the mara turumirira Caroline Jerry, thank you. Thank you muno wa Moyo Rainbag, Modogo ito Juliana Nyabura, thegio wa Goido Ngorecho, asante sana na dena ido ciaku Modogo ito wa Goido Ngorecho, ido ciaku ciothe riu hana tari cia mukirite ciothe, thegio muno makiria. Asanteni sana. Na beri okuhuthira kuruta offering ino ikoragwo i lunch hour. Koguo kuhuthira na beno kuruta offering 0710 180 200 0710 180 ihau screen ne yaku neyo kuhuthira gukorwo kiruta offering yaku. Koguo niyo na beri ya ungihota ginya kwamukira Pastor Ngaruiya anytime. Ndiyo by the way athimuri maita maingi njoyaga thimo muthenya wa Monday umuthi taru twariki naye mundu ungihurira. You got me. Rucino miadia kanitha-ini kuma rucine. Ndo he andu magwethaga na matikunyitaga. No na Tuesday na Thursday. Nyingira kanitha rucine thaa imwe ngauma utuku na ngoragwo ngiona andu throughout thaa mugwanja ngaingira kumahoera ngarikia thaa 10 ngona aria magutigaririire kana ringi ngakorwo ndarikia gwe gutuku. But muthenya wa Friday, Saturday, Wednesday afternoon na Wednesday rucine na Monday you can find me anytime. All right. Yeah. Good. No gugietha Pastor Ngaruiya tamunyitaga wona toima haha mwetha ethana nake ni mwone njui mwaga kumunyite muno ni kwa gutaimithia hindi ya kinyiteka riako ati kwa goko kaira kinyitekeria good. Usakeria Blessed Joyce producer ni network yako kana yaku Okay. Haya, thank you muno Blessed Joyce, asante. Triza Waigwe, thank you so much. Yes, na kina Phyllis Mushiria, kina Rose Waithera, Elizabeth Wahogo, thank you muno makiria. Thank you. Dona Blessed Joyce arenda kuria Twitch names. Anagithia ni grades minor. Ndagithia kugeithia muno. Kana okora uria maritwa makwa ninjitagwo Anthony Ngaruiya. Yeah. Ona ni nyendeke hau. Na be hau screen ni nyendeke maritwa Anthony Ngaruiya. Thank you. All right. Good. Go to tirihana ndumiriria kuria mwena wa Konza. Tabitha ndunguni akugeithia. Ndageithika muno. Lakini hari ya umoja to Shuma Redia. Naite. Angania thamire. Ni wira atigire. Aya. Ungegera hau maita maingi ndumukoraga. No go see. Kai mwana itu urenda kuhinga wira. Arahinga wira ndi urenda atigagira andu a wira. Ungegera hau ri. Blessed Joyce marito mapasa Ngaruiya ni Anthony Ngaruiya. Na ndire na bara nawe Tabitha. Ni bara cianyu ndikuingerera. Icio bara reke ndige. Tabitha kuonera hinga wira othuire. Ngaisa ko tomandu. Mundu wothe urenda ciuma iria, mundu wothe urenda uraka iria ya umoja, guru.
Eastland yothe cuma iguragwo Hatabik Hardware no ngenda ite njega cia cukuru na kinando ni kwanja ndireka gutuma Alfred hau na akigura roka ini ndio ni ali cukuru haria Joska ije gutuma Alfred na akithondekera roka ni tabi wow that's great oguo ndwakehige mwana witu wira waku ni mwega guciniriri athia gwetha tenda na order ni order ethaga ndio akoragwo umwaga koimagarite ndio guthio maita matatu no ngigwo gwetha mundu maita matatu na ndaraumira ri nire gucera gitengera ni erega kanitha ndiamwetera hindi na kuriuka kwa Yesu Kristo ni anjirite ni aguka ni undu wa Lord Stone na ndokire ikombe ria mwathani ni ndatigite ni arehe mitu igana ona ana itoka hakihotia ikombe ndagote ikombe mudungatene ya Ngai na sasa niguo tugakorwo tukihe andu irio wamenya mundu utari na irio omuga mutuma gwitu kanitha-ini good ungimenya mundu ndari na irio na ni ndeigua grace ekiuma kanitha-ini tukaigua ne to ukora tugathie handu tugatwarira mundu irio no kone bado makama na mutumia ule twahoire kuria ni ahonire piu kuria regen atitiraga Sunday mena mwanake wake ine njirite hindi turige tutacokito icoka kuori ajite kuma Sunday ne ko ndatiraga kanitha na mokate ne muno na mwanake ucio wake na Ngai arorathima mwanake ucio nyendete mamu wao anapenda mwanake sana na ngoro ya mwanake ucio ri akona destiny kubwa ndia ndio amuhoera thija wa bururi ona kinya kindu kiumbukite na ndege ni kindu kia bata ora thimo ngai akuhingurira njira andu kana nyitwo ne Vagabond spirit roho akurura amen. Good producer tathakira ngugirie kuria tukirikiririe kuria mwana wa Konza na ndikani Tabitha ni muigithia wa Konza munene Tabitha Ndungu Tabitha Ndungu ni umwe wa atumia ya Kenya aria maigithagia migunda eno nyendagia Konza wow ni umwe wa aria mari na broti nyingi kuria Konza wow ni ndika atwari nake haria Konza hindi ya yagurite thayu yagurite Zion riu nigitwe na kara ona na kara ndramenya nerigira ku next week idabahatishaga waja na kara amenye turedia 495 ya kimwe netire yo grida no cia riri cia uria kiriaga nyama tondu hebucire hau we hali ya Machakos junction yake gwiji ino thioga kunuga kariguru ukuria tubukiza ukuria choma drive guciniriri there is a growth igirite Mombasa road ndio kana mionete umenye bucire ndio aturaga ho ndakwira the standard ile igitwo hau ri urakinya guka une kikope ndio athamire na Ikuru na ino ya guthina Murang'a so there is a lot of growth ethiete na mbere thini wa eneo hii kwagirite muno riu ri no ithu mata itwetagwo mathakora kuria Malindi no ngena madamu twahoire twikuria Ocean Beach atoire ku ari okuo okuo Malindi akoragwo haria thome no ni mire no ari Malindi ndatigite acinite hoteli musara wothe ugathie ndagerete kwendia hau ugathire kwendia ndamenya kwa mundu ekaga atiriri mundu akariha ukarehe onda uyo ni no ta uria amenyerete na Ikuru kwao ayo kaka musara wothe nigathie ndagwira ndwera gutwara kuria na Kara Gardens iria turendia 495 peke yake na ni ndauga na nie ni ndanirira hao na ti Alfred iguku US umuthi ni nguheana 5% na ndirameheana ati tondu ndibataire kuongerera thiko tondu muthenya wa mandiri twera andu ofera thira mandiri kuri andu mecintu ukariara-ini mandi riu tutiokire koguo mundu wothe uramisite offer ya 5% iria yathiraga muthenya wa mandi iguthira umuthi mandi kwari kiria Easter mande kwari thigũkũ rĩu mũtiagĩrĩire gũtũtarĩra na kĩrĩa koguo fe ori ĩgũthira umuthi na nĩ 5% rĩ kuga atia tũkĩendia 495 rĩ theti cash mĩeri ĩrĩ koguo aheo 5% ũrehererio 24,000 wow nake mũndũ installment 3595 arehererio 29,000 aheo 5% wow rĩu ũngĩgĩkorwo kũrĩha cash ũhonokie 100,000 ũcoke ũheo discount ya 5% ũhonokie 24,000 tugokiona hau webere muno webere riu ri producer ni gwenda hena report ya Kaist ngoretwo ngimahe horo wa Kaist University ndimwe mona gatai tari maundu tujuga guku na ndimenya woria ndiroiga na niguo twikirwo thauti ya mheshimiwa wa kurenda guriti no menyo ndi horo waritio kinya ne CEO wa Konza to Kaist ikoretwo egiakwo ndenda meiguire wow. I would want to invite everyone
to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Konza Technopolis was a Kibaki Vision 2030 project that stalled for a good 10 years. The president has restarted it. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology that is up. Will be chartered, I would imagine, if not this month, next month. And what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Nwanyito horocio koguo Christ University ifataire kuheo charter either May or June. Koguo ne kuga riu ne rekereire. Open University of Kenya yahirwo charter last year. Na umenye Christ University ni nene. Si mchezo nyamo doni the administration block no ndatwarite andu nginya ho. Na nikwenda mundu ekire research yake ona ungehota kuingira Konza City by the way no witware thio mione. Christ University is a big university. Koguo ko ke host andu engino menye mena programs physical na ingi shida wodo virtual. Koguo andu marithoma nginya South Africa na uthomeke na uthomere University ya Kenya. Andu marenda ku upgrade githomo ciao na kino mathomere Konza. No ni gukuona nginya flow ya ruto ingi muno kumwe na wa Konza. Riu akoro he hindi tiri urenja wagia na shama. Ni riu we ni uya ruto ingi matiendaga guikara cukuru. That's true. Twendete guikara nja ndimatongoretie. Kahe hostel ya cukuru ngithi go pirate kuri Nairobi University. Koguo ri riu ithuĩ tũrendia gũkũ njari kana nyumba ũragũra gũkũ njari rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩega mũno makĩria. Nona gũkũ Christ ĩrahingũrwo next month no kuo CS wa mĩgũnda dika producer no onega clip karahutaina na CS wa mĩgũnda akiuga aheana mĩaka ĩno andũ arĩa magũrĩte Konza City thĩinĩ makorwo marĩkĩtie kana mambĩrĩirie gwaka akorwo tigo matunywo mĩgũnda ngũrie kũ thĩinĩ nĩ lease. Koguo mendaga serious thĩinĩ wa Konza City. Thĩinĩ wa Konza City. So wakorwo takĩte within 2 years. Tunywo. Tondũ lease nĩ mũgũnda wa thirikari. Na mnyando acio maricaga milioni ke 80. Beca nyingĩ. Producer tata twetherega clip hau. We have a total of 6.4, and that land we intend to build a modern center for construction industry development in Kenya, for research, for training, for capacity building, ensuring that materials are well researched. So there will also be broad-based research for cheaper, affordable materials to go into the entire construction industry. Producer bakira ga clip kale gatariko gwiciria ndona heo kiria ugithikiri kau gatina gweta uguo gwecio no atukania clips icio he clip arauga aheana miaka iri andu makorwo marikitie gwaka kana mambiriirie gwaka thiini wa city aria matambitie gwaka nigetha makiuga kana miaka iyo iri githira gukorwo already gutikite shape. That means mudu developer wothe uririkane kundu guku ni kundu nginya andu mena mbeca matahotaga kwenderio tondu wendagirio tondu wina uhoti wa gwaka tiete uthi na milioni nyanya uge ni ndienda gapaso ka mugunda guku coke gatige hau guku thi kari gatigaga ati ni ge gukura abana guku ndugu nigetha riri nigetha mundu wothe ono ahota ukigwira report yo haha aingire kuambiriria gwika uria kwagiriire na niwe ganjiri andu Konza ti muthako wiku eno igororaga smart cities iria cie thiini wa Africa ndamaka tutungoririe ngano South Africa na Kenya. Kuko Kenya gukorwo supplier munene wa maundu mai wa thunduri innovation kuko maundu maingi marikagirwo guko Kenya no anyitha horo cio na no wega gukiuga kungikorwo no uhota kuyoera gaburoti kamwe thiini wa Nakara Gardens kanona twiri kanona ungihota ona nuthuika direciria the better. Mugodo witu wa Nakara Gardens we about 4 kilometers kuma haria gate ni ya Konza City no gate ni ehutetie Mombasa road uguo ka kuguo ri kungikinya bio wanaigithia Konza ndugatige kuigithia tondu ni hindi maundu marahinguka kungikinya nduri waigithia thigukwira wi mucerere no ni ubataire kwihika
tondu mahinda meguka taru guo agua gukirwo miaka iri that means mahinda meguka gutigukorwo na kamweke ga kuhota kugura buroti bei yo igwe tukiendia. So ni ngwenda we namba yakwa thaa ici 0798008008 0798008008 koguo weheke okay inbox ni ndi kuigwa hinya gukuhe 5% yo ita njira ya gucompensate hindi yo Monday tutiagiukire Monday na offer yathiraga Monday koguo ndahana ta urio ka extension ga ku replace muthenya wa Monday wikono wahetokirwo ni offer ya 5% muthenya wa Monday umuthi niguo ndamitiri ha officially kwambiriria thaa ici guthie nginya thaa 3 cia tuko ciakira offer ya 5% tuko tukieherera deposit ni ciringi 100 koguo ni ngwenda wihike mituki tondu ndikienda ukorwo ketukwo ni Konza Kananda Kala Gardens Konza ino turendia 485 cash urihe na mieri iri kana 595 urihe na ihinda ria mieri 5 deposit 100k na ni njirigire tugekira gate negacoke gekirwo mabara na beacons kugo huko ni kundu fataire kuhiuka kuona ihenya wethere buroti igire kana ithatu na kana inya na nigetha ndikwenda wakinya handu wirire ni kwaga na mwarwethi wito urajurikane ni ndidakinya kuo ndari kuo Wednesday oyo wengi by the way twari na pastor is it last week but last week I was there and it is a good praise. Yes na hemo gatawa kuagura muno ndiu niki akirite oguo na ni ngumu akora jandikira ndiona ndaba guthoma message na blessed God bless you so much ajira atiriri kaidile okay on kundu maradu mahadu Go some notable examples of smart city projects include Konza Technopolis in Kenya, Eco Atlantic City in Nigeria na Cape Town. Ni goneta igiri ithatu Nigeria, Cape Town na Kenya ino erako. Kugo Africa kajuga tu ina baithatu. Kenya smart city. Kenya. Can you imagine fururi oyo munyararite oguo no yo muthuiri oguo tutiumenete ni nyumura tumite tuumene nona fururi akamuthuiri oguo no karathi ketheire kiria miaramano ni number 3 kore andu mariugaga baruthi riu nie to ndiroka Nairobi ri ni ukaika ikuruka uke na ha Konza tuonanire ho tondu iri koragwo iri city nene muno an international city. That means adu othe mariuka magathikuo baruthi ni njikara na ha Konza Nairobi ndu ni undu wa muhihinya no ri ndironire njoke na ha Konza ndiramenyore tukuna tundiona nguka Nairobi twajita anyway go ni kwenda discount yo tukimitiri ho muthi ya 5% no hurire 0798008008 rushuni Thursday yes ngaigira rushini rwa thaa imwe na karibuni na njokeria andu barothi maruma kundu na kundu Mombasa Marakwet mwanda mure watuhuragira thimo wako wa Marakwet ni arako ucokia ngatho ngai ni amwikirie undu munene muno na ni arenda tucere kwao erigio Marakwet ni kora hu uko jira muthenya uria tuguthie na ni ngwenda mwaraniri ni ndamuheire namba yaku ni ndamuheire ciaku igiri de nyinge riu ndajaga nemo ya icio ndakwa kwaga na icio cieri ndamuria gwethe but ni ngatho arenda tucokie and God have ngai ni amuririkanite na njira nene muno ngai ni amuririkanire tondu andu ra trust ne thirikari nginya America guko Kenya ri ngai witu ni muhoke kuko no tutungane muthenya wa rucio na Friday twina kigoco night Saturday twina Thanksgiving ya gucokeria ngai ngatho kigoco no tujoini kigoco through Sunday no na ngai witu ni akomurathima na hoye muhera ni andu aria mokire Sunday kuri andu mokire Sunday na makiaga uikaro ti kwenda ni ngai mwega ni kuri baruthi ngai mwega thina mwega ni kuri thina mwega ngai witu angiko no okire no kiaga giti tondu njui andu eri atatu ana atano magire giti ukanyandikira message ni ngakuhe kiu yakwa kia ubere ni yakwa no heana ati undu giti kibaruthi kiugaga igikara tabugikire kia baruthi ri de baruthi asa odiga wabici yaku nyonere andu tiga pasta getigiritwo no ni odiga gwaku wabici no ko ya ngari no gathie na ngona andu na ngamahoera tu guku studio
So murabata muno muturekere muno ni ndia maukirira mararamishi macio na ni maniko ciana ona tuciacira hire kanitha-ini na Ngai witũ amũrathima inyuĩ mumĩte Naivasha mũkauma kũndũ guothe mũkauma Meru. God bless you so much. Murabata kĩrĩa ingĩmwĩra tũriai Ngai ndũkanamenwo nĩ andũ emene na ndũkanarumwo nĩ andũ erume ndũkanateo nĩ andũ ete kana nyararwo nĩ andũ enyarare wĩende muno wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai. All right. God bless you so much. Ngũgũtigĩra ndũmĩrĩri cia kĩwonjoria njĩtĩkĩria barothi. Okay. Yeah, nĩ ngũthiĩ mũndũ ũrenda ndithiĩ nginya ndarĩ mũgũnda-inĩ ndĩtio ndahunjĩirie ũhoro wa nĩ mũndũ ũkuua nĩ kĩoneki gĩkuaga ti mũndũ ũkuua. Nĩho twahunjĩirie last week but one kĩhunjio kĩu nĩho hunjĩirie hau nja twarĩ kũu na Karagales na pastor akũrathime Beatrice Ngai witũ akũrathime tũtangarie hiyo mambo yote nĩ ũrĩa mũrata ũcio wega. Okay. So to God be the glory. All right. Amen. Thank you. Gũgũtiga na ndũmĩrĩri cia wonjoria ukigĩa na mahinda mega. Thank you Elizabeth Ngojiri na arĩa angĩ othe akina Tracy Waigwa, asanteni sana. Thank you. Na mũndũ wothe ũnjĩrĩte ndĩmwere title deed yake please anjarĩrie nĩ tondũ he details ndĩrabatara. Ino yagange kuigira kanyamũ gaku twakuona to details tuiganona nĩ tondũ nĩgetha tukona na data nĩgetha ona ũngĩũka itarĩ kuo rĩ it's easier to access everything. That's true. Twenda nginya next of kin. Sure. Koguo kone ngũigĩre kanyamũ gaku na ũnjarĩria kũhetũkĩra 0798 008 na ũrĩa ũngĩbatara ga safe safe box taito no njega muno ingĩkũigĩra safe box ine yaku watuko mũndũ njĩra baruthi na nĩ wega njĩri andũ tauya mũtũ ena ngeira na ndĩramwona ngoga kũmũcambia ha muno etagwo ati nĩkĩtĩrariganĩrwo etagwo Lucy arutaga wĩra harĩa Kasmart ya Gĩthũrai heka mũndũ enda ndĩmwenderi ndamũria taito wĩku ani ndaneo taito ndatwarire mũthee gĩcagi ngĩona Nairobi nĩ kũiywo samwari Lucy seriously ngĩendagia save ate atwarire mũthee gĩcagi amũigĩre wega. By the way, ona save yo ngoragwo nayo nĩ baruthi wandeheire no rikano warehire nĩ ndakũrehire save ahunjia pasa zakao mecirĩtie na kanyamũ maroya maige thĩ karĩa akwo kũmatua magũrũ. Lucy ate atwarire baba wao gĩcagi aikare na taito ndĩramũrio na gĩcagi kwĩmbĩa na mbia ndiendaga kũmenya mũgũnda ũcio kana nĩ prime ndienda kũmenya kana baba wao ĩrĩa yake document ĩrĩa njega gatiga ĩrĩa ataragũteithia. Koguo we Lucy na arata aku etha safe ndĩrĩ goro. By the way twĩna nginya thaa ici twĩna safe nginya cia 20 kgs na 30 kgs 35 kgs actually ona ndore list haha list ya safe cia kosia kinyoro riu twĩna safe cia 30 kgs 40 kgs 50 kgs 55 kgs 65 kgs 85 kgs. Wow. So safe nĩ nyingĩ nginya 100 kgs 120 na itirĩ na goro. No 120 nĩ yakũhitha mwana Mr. Maina na 120 ndiramutwarire wow na andũ magĩre taito tũrũ cihũrĩte kwa no safe turongerera kwa nĩ kwenda safe jarĩria toima haha rĩera-inĩ onoko ya 20 kgs kana 30 kgs icio tina na muono no nĩ ũkũhota kũiga document yaku jarĩria kũhetũkĩra 0798 008 ndũkanjia ndũ ina kĩndũ gĩa kũiga safe tawe ko nĩ ũgũrĩte mũgũnda rĩ na hina taito didi rĩ ĩreka atĩ tarĩ safe-inĩ safe ĩno ndĩngĩingĩra maĩ ona kũngiuga ona ingĩkuo nĩ ero nĩno ndĩngĩingĩra maĩ safe ĩno ndĩngĩhĩa safe ĩno ndĩngĩingĩra mbĩa safe ĩno gũtirĩ mũndũ ũngĩintervene nayo ũracoka kũgũra safe nĩkĩ we na nginya nĩ ũrareherwo safe ĩyo. Wow. Ega mathabu maku. So God bless you so much. Gũtige na ndũmĩrĩri cia kĩwonjoria. Bye bye. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis.
will just astound this country. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani water treatment plan, na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani water treatment plan, na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis,
pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.